Thutha wa ũtungata wa mĩaka 6 ta makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Guria nĩ matanyĩtwo gũtiriha itĩna rĩao kamĩtĩ-inĩ ĩno mũthũ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba. Atatũ aya ona kũrĩ ũguo nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 37.7 marĩ hamwe ta marĩhi ma gũtiriha ũtungata wao harĩ kũringana na watho na mĩtaratara ya kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC. We are the first commissioners to finish their term or their tour of duty in office for a very long time. And it's something we are proud of, and we believe that those men and women who will be entrusted to push the wheels of electoral management forward in this country will learn from us and will do better than us. Kũringana na watho ũyũ, mũruti wĩra wothe wa thirikari wamũrĩtwo gũtungata kwa ihinda agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana kĩa mbeca cia ihinda rĩrĩa atungatĩte. Ũndũ ũrĩa nĩ kuga mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 12.37. Rĩrĩ makomishna Boya Molu na Abdi Gurie mekwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 10.2. Chebukati na erĩ aya mamũrirwo gũtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno mwaka-inĩ wa 2017 kũrũmĩrĩra kũrũgamio wĩra gwa kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ ho ĩgĩtongorio nĩ Isaac Hassan, na kũrĩa makamishna acio angĩ ana macũngĩrĩirio gũtiga wĩra kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Consolata Nkatha, Roslyn Akobe, Paul Kulgat na Margaret Mwachanya. We have a highly respected electoral management body in Kenya. It's a treasure that you have as people of Kenya. Please support them, help them, for them to do better elections for this country in future. Gũtiga wĩra gwa atatũ aya ona kũrĩ ũguo nĩ gũtanyĩtwo gũcũngĩrĩria kĩriga gĩa kĩwatho kuona makamishna atatũ nĩ marĩkĩtie gũtiga wĩra kũrũmĩrĩra mũrũgamo wao wa gĩthurano kĩhĩtũku. Gũkũ kamishna Irene Masita atigarĩte arĩ wika ũrĩa nake ũng'etheirwo nĩ ũthuthuria wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ president kũmathuthuria. Kũrĩ atatũ aya ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ kumana na mĩkana mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire na gũcũngĩrĩria nginya amwe a maabitha a kamĩtĩ ĩno kũgerwo ngero marĩ wĩra-inĩ wao. Rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra aruti wĩra a kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ magitĩrĩtwo. During elections, the commission staff are endangered species. I'm sure you know by now, we lost our colleague, just as we lost our other colleague in 2017. A lot of our staff were mistreated. We call upon you as stakeholders in electoral processes to please stand with the electoral management bodies' poll officials. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.